no akimenya tugitonyete ihinda ria tukiwaniria gwitwa SMS na kindu gitagwo ri WhatsApp no gicione tondu riu ni gukiri no horo uyu wa wekate wa marua makire kuo ogekorwo wina mundu rakiruithia no amenya possibility ni ati ni agagigwita ithemba mugithembere muri na agituikire mucango ungi ono ucio kwanza wa iguru muno no kuanagirwo ati ngania ndokire ithemba ria mwana wakwa itaimagine na ndarutire kindu ithemba ndokire ithemba na ndatumire kindu na tondu riu riri ithe ni wogitanaga kana nyina ri kaingire ni ithe ugitanaga angina na ria matakiri ahiku ri mukomuyaine nake ri na wikira mwanake wakwa na ithemba athemberwo mukomumenyerire nake ku atare muiku muthuri ni nako kogo kioria nigetha gwitira ithemba ria mburi ithe ti mama yoke gwitira riu agacoka gakigua riu mundu akio tondu riu no ngitumira ndugutumira muri tondu akiri thimu ri neguo riu kanona ngikona mutikioyaine it has become an extortion scheme. Yes, a big one. Mundu ni arakira akimenyaga handu etereire tuindo warega kumukira riu ningi gatuika mbara yes na gataro iyo ni gitangiraji ndokire ithemba ria mwana wakwa na ndwatumire ona he mundu anjirire nyamu icio ri contribution icio ciothe we ni kabuku andikaga nigetha akarora akona kata hindi ria ndaria ngano ndu fulani ahire ngiri ugikamwita ngiri icio igiri agacokia. That is not friendship then. Oh, it's business. That's not friendship. It's business. Kuringanaga na agikotori aratari. Yes. Riria wajita undu uria wajitari. Yes. Kiria kuringana na urata wakwa nawe hari ukinyite. Andu ni mandikaga. Okorwo ndu andu ni mandikaga. Maundu maya ma mothoni guthemba uhoro wa ngurario na ndui. Maundu macio ikuo. Andu makona tubuku. Mwarikia gwika atiri na githati kona turecara. Tureta caro cia gathia kuprintera ki. Contribution. List. Riu wira ku ukoragwo wiho munene ri ni ndagwita ri ugathie haria ngitiguo ugathie haria ukambiria gwika atia akuguoria ukinjethaga ndaga ri ugakira ona ho hatingigituika ati ndagiondonie we ndurone kana nawe ogia ni urenda ngoro laini-ini ya mbere ndaga ugakira ona ni ngukira ugacoka ri kuma hau ri okorwo ni mandi hau list-ini ri ukarora kiria ndekire atia warutire ndarutire ukajokeria o kiu